Mathiko-inĩ ma ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ Bruce Odhiambo nĩho mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta eranĩire tabarĩra itiganĩte iria thirikari ĩtanyĩte kũrugũria mwena wa rũgũrũ. Lakini ya muhimu zaidi ni yale ambaye sasa tuwataka kufanya wakati tunaendeleza shughuli hii ya kujenga reli kutoka Mombasa mpaka Kisumu. Tuwataka reli hii pia itusaidie kufungua viwanda na biashara, ndio vijana wetu hawa ambao wako hapa waweze kupata kazi. Na haha ciringi birioni 2.5 ciĩranĩrwo kũrĩhwo arĩmi wona bajeti nini ya mwaka yarekererio iria matarĩ marĩhwo nĩ iganda cia cukari iria ciahotomire. Wale wakulima ambao hawajalipwa tuende tupate listi yao, hiyo nasikia imetayarishwa. Sasa tunagojea supplementary budget ndio hawa wakulima walipwe. Tukimaliza hiyo supplementary budget, wakulima wote ambao wako na deni watalipwa. Lakini hii pesa hatutalipa hii viwanda, itaenda kwa mfuko ya mkulima mwenyewe. Ministry ya ũrĩmi nĩ ĩhinyĩrĩirio kũgathĩka mĩtaratara ya ũrĩa iganda icio ikũriũkio. Serikali ya kitaifa kiongozwa na waziri wa kilimo wakiungana pamoja na governor Oparanya kuwakilisha serikali za county na timu ambaye tumeunda ya kuangalia shida ambaye inakumba sekta hii ya miwa. Atongoria matiganĩte hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩmegwĩkinyĩtie mathiko-inĩ macio makĩgathĩrĩria Bruce ta njama ĩrĩa ĩrerutĩire kũgarũrĩra mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. He loved people, and from the testimonies made here, he has changed lives of so many young Kenyans. He made music for artists, made music for brands and for campaigns. Music was Bruce's life. Bruce arakoretwo agĩteithĩrĩria kũgacĩrithia taranda cia aini na arĩa mamũĩ makĩmũgathĩrĩria ta mũndũ ũrarĩ mũtugi makĩria sekta-inĩ ya ũini, mĩthako ya ngerekano na kũhũra njeki kĩrabu kĩa mũthako wa magũrũ Muhoroni FC. Even the artists, they would go to Bruce's office just to eat. Everyone knew him for providing food to them. The young men sitting behind Moroni Football Club, they know Bruce for providing for them. Akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kumana na mũrimũ wa ngoro na akuire kiumia gĩthiru akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.